esteemed senior officials. Thĩinĩ wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa 2024, mũbango wa thirikari ũrarĩ kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 18.3 nĩguo kwandĩka wĩra arutani 46,000 a thukuru cia JSS na oho kwandĩka wĩra arutani angĩ erũ 20,000 a gĩkĩro kĩa interns. JSS interns power. Kũrũmĩrĩra ũkunderu wa kĩgĩna, Rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire kwamba kũrũgamia mũbango wa kwandĩka wĩra arutani 20,000 aya magĩtanywo gweterera kinyagia mwaka ũkĩte. Hawa walimu wote tuwapandishe ngazi waweze kuwa permanent and pensionable. Ona kũhanĩra ũguo, MUTARATARA wa kwandĩka wĩra arutani 46,000 a gĩkĩro kĩa interns thukuru-inĩ cia JSS no ũgũthiĩ na mbere, arutani aya othe magĩtanywo gũkorwo mahetwo kandarathi ciao cia wĩra mbere ya muthia wa mwaka ũyũ. Despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS. Mĩario ya Ruto yũkĩte rĩrĩ kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET kĩũrĩtie thirikari gũcaria njĩra cia kũihũria mahoro ma kĩmbeca sekta-inĩ ya gĩthomo arĩ hamwe na kanjũ ya igeranio ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩtarĩ na budget o yothe mĩeri ĩtatũ tu mbere ya igeranio cia kĩbũrũri. It means that NEC has got two alternatives. One, either not to administer exams because they don't have the budget to administer exams. It is our business to flag out that. And number two, to surcharge the parents like they used to do before. Kanjũ ya igeranio yehereirio ciringi birioni 5, ũndũ ũrĩa KUPPET yugĩte waya gũgacũngĩrĩria gĩthagathago kĩa maabitha arĩa mahũthĩkaga kũrũgamĩrĩra na kũmark igeranio magĩkũwa mũrigo ũyũ waya gũgacokerio mũciari ta mĩaka ya hau kabere. So we want an assurance that that budget is safeguarded so that the parents can rest where they are knowing that education is safeguarded. The Treasury and the Minister of Education to move with speed and reinstate the budget for the National Examinations Council because teachers are not ready to offer services for free. Kĩama gĩkĩ oho gĩgĩtetia thirikari nĩ gũcerithĩria mbeca cia thikimu ya motungata ma ũrigitani wa arutani makĩenda TSC gũtarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kuona thibitarĩ nyingĩ cia andũ kĩũmbe rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũrũgamia motungata kũrĩ arutani. Many teachers have been forced to pay for services from their own pockets while others are being detained at hospitals which have withdrawn their services for inpatient care. O mwaka TSC yamũkagĩra ciringi birioni 15 cia motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani rungu rwa kambuni ya Minet. KUPPET ĩkiuga rĩu thikimu ĩno nĩ kũhagũkĩra hagũka kuona ĩkoretwo na mathĩna kĩũndũ rita. As we stand now, the teachers can only access medical services from public hospitals. And you know, the situation in public hospitals are deplorable. You cannot get medicine, and even the process of seeing the doctors is also terrible. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.